Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũtaara. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride? Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa athure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa mũgaa wa kerĩ. Tambĩrio twende hivi. Igoca Ngai tũgoca, tũgoca Mwathani wa theru, matĩte gũthira. Hingo nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioho ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioho ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania. Onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga. Nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ. Amen. Mwathani arogocwo, Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngetwo Pastor Dan, ndĩna thayũ wa Ngai na kũhonoka na kũmenyererwo nĩ Ngai witũ. Reke tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai, ndaria kĩrathimo na hinya waku na ũtugi waku igũrũ rĩa ndungata ici. Marathime, meke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Tũkĩaria kiugo gĩkĩ, Ngai reke gĩkorwo gĩa ũteithio igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ. Genesis chapter number 4, kĩambĩrĩria 4, gũthoma mĩhari ĩigana ũna ndũga ndũgĩte ũguo na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrahe rũgano rwega rwa mũndũ rwa Kaini na Habili. Agĩcoka agĩciara kana kangĩ ga kahĩĩ, agĩgatua Habili. Habili atuĩkire mũrĩithi, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Mwathani arogocwo. Nĩ twathoma rũgano rwa njamba igĩrĩ. Wa mbere nĩwe Kaini, na wa kerĩ acoka atuo Habili. Habili twerwo, Habili atuĩkire mũrĩithi wa mahiũ, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Ũguo o mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai akoragwo amwĩtĩire, onawe nĩ harĩ kĩrĩa Ngai agwĩtĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wĩ ũrona ta ũkinyĩte mũico, nĩ harĩ kĩambĩrĩria, nĩ kũrĩ mbeũ ĩhandagwo na yahandwo no ĩmeraga. Ta thikĩrĩria rũgano, indo cikũraga na ikagimara kuma o harĩa tĩri-inĩ ikambarara ũguo igakinya to a certain level, magĩcirehe kĩgongona-inĩ. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, nake Habili agĩtwara irigithathi rĩmwe rĩa rũũru rwake akĩrĩthĩnja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, akĩrĩthĩnja, na arĩkia kũrĩthĩnja rĩ, akĩruta hamwe na maguta rĩrĩ igongona harĩ Mwathani. Nake, na, nĩakenirio, nake Mwathani nĩakenirio nĩ Habili na igongona rĩake. Nĩwona ngũrani nĩaingĩrĩra. Kaini arehe magetha make, no Ngai tũtinaigua gwĩtĩkĩra kana gũkena kwamo. No mũndũ etirwo Habili arehe magetha make ma mbere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ndakũhoera atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũreka kĩngĩrwetĩkĩrĩka, kĩu wĩkaga gĩetĩkĩrĩka nĩ igũrũ, ona gũkũ thĩ nĩ gĩetĩkĩrĩka. Niĩ ndakũhoera gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, gĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrangenia mũhari wa 7 kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ Kaini ũrerwo, korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ ũgĩkenete nĩ tondũ wĩkĩte ũru. Mwathani arogocwo. Atĩ korwo nĩ wĩkĩte ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru, korwo igongona rĩu wĩkire nĩ rĩtĩkĩrĩkire harĩ Ngai, na niĩ ndakũhoera ũũ, ũrĩa wothe ũrawĩka, kĩrĩa gĩothe ũharĩrĩirie gwĩka, mĩbango yothe wĩnayo, Ngai angĩrotũma kĩambĩrĩria-inĩ kĩu gĩaku kĩhũthũ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka ta mũndũ etirwo Habili maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩarĩkĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩkĩte ũguo, maũndũ macio mothe wĩkĩte, nawe thugunda na weciria gwĩka ũũru, Ngai angĩrogũtigithũkania na arĩa meciragia na arĩa mathugundaga gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nĩkĩ? To kiugo kĩa Ngai kĩauga ũũ, ũrĩa wothe wĩkaga ũũru Atĩ ũru ũcio wĩhia ũkuoheirie o mũrango-inĩ waku, ũrenda gũgwatha na no mũhaka ũũhote. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩhia ũrĩa ũgũkuoheria mũromo-inĩ waku ũkiumagara, nĩgetha kũgĩe na growth thĩinĩ waku, nĩgetha kũgĩe na kwambarara, nĩgetha kũgĩe na kwĩhanda werũ, nĩgetha kũgĩe na kũrũgama wega, wĩmenyerere, wĩtaũkwo na ũmenye kĩrĩa Ngai ekĩrĩte na ahandĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũtue itua rĩega na ũtue itua rĩrũmu, nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga na nĩ arĩgwĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ngai ndaria kĩrathimo gĩaku, Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhia wothe ũngĩkorwo woheirie ndungata ici, riumagarĩro makiumagara, twahananio na mbeũ ĩrĩa ĩhandagwo tĩri-inĩ. Mũtũra muoyo watũhe rũgano rwa mũndũ wetirwo Habili na Kaini, tũteithie kũgĩa ũgĩ gatagatĩ ka marĩa mothe tũreka. Twekwo ũru tũhe tũkirĩrĩrie, twekwo maũndũ matagĩrĩire tũhe kwĩmenya na gwĩtaũkwo, getha tũgũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Wĩka ũndũ mwega, wega ũkuoheirie mũrango-inĩ. Wĩka ũndũ mũũru, wĩ ũraumagara thaa ici, wathi weka ũndũ mwega, wega ũcio nĩwe weĩka. Wĩka ũndũ mũũru, ona wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũru ũcio nĩwe weĩka na rũciaro rwaku. Ngai angĩrogũteithia twĩke ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũwĩke ũndũ mwega thĩinĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ na kũrĩa Ngai egũtũtũma, na tũtũre tũrĩ a kĩrathimo, tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. We wĩ mbeũ ya Ngai na ndĩũmaga na ndĩhohaga. Rathimwo-inĩ Ngai. Amen and amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, Thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo eheragia ruo ngarutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo ngarutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo ngarutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo ngarutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo ngarutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo ngarutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen. Mwathani arogocwo, Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngetwo Pastor Dan, ndĩna thayũ wa Ngai na kũhonoka na kũmenyererwo nĩ Ngai witũ. Reke tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai ndaria kĩrathimo na hinya waku na ũtugi waku igũrũ rĩa ndungata ici, marathime meke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Tũkĩaria kiugo gĩkĩ, Ngai reke gĩkorwo gĩa ũteithio igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe kanitha reke twĩtĩkĩre kuga amina, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, kĩambĩrĩria ũguo nĩ kuga o kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ kĩambĩrĩria gĩakĩo. Genesis chapter number 4, kĩambĩrĩria 4, gũthoma mĩhari ĩigana ũna ndũga ndũgĩte ũguo, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrahe rũgano rwega rwa mũndũ wetirwo Kaini na mũndũ wetirwo Habili. Mwathani arogocwo. Na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Ngwambĩrĩria mũhari wa kerĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria 4 mũhari wake wa kerĩ, rũgano rwa Kaini na Habili. Agĩcoka agĩciara kana kangĩ ga kahĩĩ, agĩgatua Habili. Habili atuĩkire mũrĩithi, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Mwathani arogocwo. Nĩ twathoma rũgano rwa njamba igĩrĩ. Wa mbere nĩwe Kaini, na wa kerĩ acoka atuo Habili. Habili twerwo Habili atuĩkire mũrĩithi wa mahiũ, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Ũguo o mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai akoragwo amwĩtĩire, onawe nĩ harĩ kĩrĩa Ngai agwĩtĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We ũrona ta ũkinyĩte mũico, nĩ harĩ kĩambĩrĩria, nĩ kũrĩ mbeũ ĩhandagwo na yahandwo no ĩmeraga. Ta thikĩrĩria rũgano rũrũ. Matukũ mathianga-rĩ, Kaini akĩrehe, arĩ we mwana ũrĩa mũkũrũ, akĩrehe magetha mamwe ma mũgũnda wake, akĩrutĩra Mwathani igongona. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ rĩakinyire rĩa o mũndũ kĩrĩa ekaga agĩtwara ta ũrĩa indo cikũraga na ikagimara kuma o harĩa tĩri-inĩ ikambarara ũguo igakinya to a certain level, magĩcirehe kĩgongona-inĩ. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, nake Habili agĩtwara irigithathi rĩmwe rĩa rũũru rwake akĩrĩthĩnja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, akĩrĩthĩnja, na arĩkia kũrĩthĩnja rĩ, akĩruta hamwe na maguta rĩrĩ igongona harĩ Mwathani. Nake, na, nĩakenirio, nake Mwathani nĩakenirio nĩ Habili na igongona rĩake. Nĩwona ngũrani nĩ aingĩrĩra. Kaini arehe magetha make, no Ngai tũtinaigua gwĩtĩkĩra kana gũkena kwamo. No mũndũ etirwo Habili arehe magetha make ma mbere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ndakũhoera atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũreka kĩngĩrwetĩkĩrĩka, kĩu wĩkaga gĩetĩkĩrĩka nĩ igũrũ, ona gũkũ thĩ nĩ gĩetĩkĩrĩka. Niĩ ndakũhoera gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, gĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrangenia mũhari wa 7 kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ Kaini ũrerwo, korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ ũgĩkenete nĩ tondũ wĩkĩte ũru. Mwathani arogocwo. Atĩ korwo nĩ wĩkĩte ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru, korwo igongona rĩu wĩkire nĩ rĩtĩkĩrĩkire harĩ Ngai, na niĩ ndakũhoera ũũ, ũrĩa wothe ũrawĩka, kĩrĩa gĩothe ũharĩrĩirie gwĩka, mĩbango yothe wĩnayo, Ngai angĩrotũma kĩambĩrĩria-inĩ kĩu gĩaku kĩhũthũ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka ta mũndũ wetirwo Habili maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩarĩkĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩkĩte ũguo, maũndũ macio mothe wĩkĩte, nawe thugunda na weciria gwĩka ũũru, Ngai angĩrogũtigithũkania na arĩa meciragia na arĩa mathugundaga gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nĩkĩ? To kiugo kĩa Ngai kĩauga ũũ, ũrĩa wothe wĩkaga ũũru, atĩ ũũru ũcio wĩhio kuoheirie o mũrango-inĩ waku, ũrenda gũgwatha, na no mũhaka ũũhote. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩhio ũrĩa ũgũkuoheria mũromo-inĩ waku ũkiumagara, nĩgetha kũgĩe na growth thĩinĩ waku, nĩgetha kũgĩe na kwambarara, nĩgetha kũgĩe na kwĩhanda werũ, nĩgetha kũgĩe na kũrũgama wega, wĩmenyerere, wĩtaũkwo, na ũmenye kĩrĩa Ngai ekĩrĩte na ahandĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũtue itua rĩega na ũtue itua rĩrũmu, nake Ngai nĩarĩkũrathimaga na nĩarĩgwĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ngai ndaria kĩrathimo gĩaku, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhia wothe ũngĩkorwo woheirie ndungata ici, riumagarĩro makiumagara, twahananio na mbeũ ĩrĩa ĩhandagwo tĩri-inĩ. Mũtũra muoyo watũhe rũgano rwa mũndũ wetirwo Habili na Kaini, tũteithie kũgĩa ũũgĩ gatagatĩ ka marĩa mothe tũreka. Twekwo ũũru, tũhe tũkirĩrĩrie, twekwo maũndũ matagĩrĩire, tũhe kwĩmenya na gwĩtaũkwo, getha tũgũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wa muoyo arokũrathima na agwĩke maũndũ mega. Wĩka ũndũ mwega, wega ũkuoheirie mũrango-inĩ. Wĩka ũndũ mũũru, wĩ ũraumagara thaa ici, wathi weka ũndũ mwega, wega ũcio nĩwe weĩka. Wĩka ũndũ mũũru, ona wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũũru ũcio nĩwe weĩka na rũciaro rwaku. Ngai angĩrogũteithia, twĩke ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũwĩke ũndũ mwega thĩinĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ na kũrĩa Ngai egũtũtũma, na tũtũre tũrĩ a kĩrathimo, tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. We wĩ mbeũ ya Ngai, na ndĩũmaga na ndĩhohaga. Rathimwo-inĩ Ngai. Amen and amen. Ngai tũhoe. Twagũtũgĩria mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tuoiga nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ, nĩ ũtũmenyereire mathaa maya Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũgatwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Na tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya Ngai wakwa mwathani wakwa ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũcinaga, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũthũkangagia wĩra wothe wa ndaimono. Ngai wakwa rũirigo rwaku nĩruo twetia na nĩruo twĩgiritĩtie naruo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe mwathani, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa woro-inĩ ĩno, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, tũgomanĩte nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie, tũgomanĩte ithuothe nĩgetha twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru, tũgomanĩte ithuothe nĩgetha tuge nĩ ũrĩ hinya, tũgomanĩte ithuothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũkwambararie na tũkũgoce na tũgũtĩithie, tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ Ngai, na nĩgetha tũkwĩre nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We nĩwe wĩ wiki ũratoririe mbara cia thĩ, we nĩwe wĩ wiki ũragocirwo matu-inĩ na andũ na athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twao. Ciũmbe inya iria i muoyo ciragoca kũgoca na iroiga ti itherũ gũthera nĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩhokere ũtungata ũyũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩhokere ũtungata ũyũ wĩra-inĩ waku mwathani, twĩhokere ũtungata ũyũ no tũhe ũũgĩ wa gũgũtungata. Tũhe ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mogwati, mahinda ma mathĩna maingĩ na maruo maingĩ, mahinda twĩrirĩirie Ngai wakwa mwathani wakwa kwanĩrĩra mũno na kuga we wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, twahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe na gũtugwo nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire. Mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo nĩ mũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Ũmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩrana ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Wĩ karibu sana. Ngai witũ aroneneha mũno na Ngai witũ atũgĩrio mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũranyitanĩra nawe ũtungata ũyũ twĩhokeirwo nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungate na tũmũtũgĩrie. Jesũ kĩgongona kĩama arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atũtongoretie maũndũ-inĩ mothe, na niĩ mwena-inĩ wakwa nĩ andũĩrĩire na akahotanĩra, na ngakena nĩ kũmenya muoyo ũrĩa njĩtĩirwo nĩ nginya hũrane na maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa nĩgetha ngawona na ndĩwĩgwatĩre. Thĩinĩ wa studio twĩna Milka mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, na Ngai akũrathime Milka. Nĩ ndona twĩna DJ Caves, twĩna Kuria. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na inyuĩ mwĩkuo mũno, nĩ ndamuona inyuothe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ mabũrũri tũtiganĩte, na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũrĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete nawe, nĩ twarangĩtie, nĩ tũcirĩte, nĩ tũiguĩte, nĩ tũthikĩrĩirie, na nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio chapter 1, chapter 2, na rĩu tũgoka nginya kũguũrĩrio 9, na tũkwamĩire harĩa ũguo kamũraini ga 12 nĩ tondũ wa reference iria tũkoretwo tũgĩthoma, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũikũrũke kamũraini ga 12, ga 13, ga 14, ga 15 nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũrore maũndũ mangĩ marĩa marĩ ho. Nĩ tũrorete ũhoro wa ngigĩ iria twerirwo nĩ igũkorwo ikĩgwa thĩ, nacio ikĩheo hinya na maũndũ maingĩ na tũng'aurũ. Bwana asifiwe sana. Na ngigĩ icio igĩathwo ikĩrwo itikarĩe nyeki ya thĩ ona kana kĩndũ gĩothe kĩruru. Wĩra wayo nĩ kũrũma mũndũ na ĩgethiĩra. Andũ nao tũkĩrwo hĩndĩ nĩ ĩgũkinya magacaragia gĩkuũ na matikĩone ona atĩa, nakĩo gĩkuũ gĩgatuĩka gĩa kũũrĩra andũ. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete. Ũndũ ũyũ wothe ũroka nĩ tondũ wa kũnyarara. Nĩ twacokire tũkĩigua ũrĩa mũthamaki Beliteshazaru anyararire kĩgongona kĩa Ngai, na indo iria ahũthĩrire cia kĩgongona kĩa Ngai, Ngai witũ akĩmũrehithĩria ruo na thĩna, na akĩnina ũthamaki wake nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo gũtirĩ ũthamaki ũtekwenyenyio nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo, gũtirĩ ũthamaki ũtekũinainio nĩ hinya wa Ngai witũ, na gũtirĩ mũthamaki mũnene gũkĩra Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hau nĩho ngenagĩra Ngai, tondũ korwo nĩ harĩ mũndũ wĩ hinya gũkĩra Jesu Kristo tũtingĩaragia na tũtingĩonaga wa kuuga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ nguonete mũndũ anjũrĩtie ũhoro wa ironda ici itakahonagwo nĩ irĩkũ, na maandĩko marĩtie ũhoro wa ironda na nĩ ruo rũnene mũno, na andũ magakoragwo makiugĩrĩria njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũririkane he handũ ndakwĩrire na he handũ tũhocetie ũhoro, tondũ nĩ ndakwĩrire ĩyo nĩ mbara ya mbere ya thira. Nĩ harĩ na haro ingĩ igĩrĩ iria tũrerwo nĩ tũrarĩrio thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9:12, nacio nĩ tũgũkorwo tũgĩcituĩria maandĩko-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka hanini thĩinĩ wa mabuku-inĩ mamwe ma marĩa tũthomete, na tũgacokera na ũkaigua ũiganĩire, na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnyitithania, tũgathoma haha ũkanyitithania, tũgathoma haha ũkanyitithania, ũkoimĩria mbere yaku. Mwathani arogocwo mũno. Ironda itakahonagwo, ũhoro wa andũ gũcaragia gĩkuũ, na gĩkuũ hĩndĩ ĩyo gĩtironeka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Ngigĩ ici nĩ twathomire tũkĩigua cirerwo irũme andũ arĩa matarĩ na marũri ma Ngai mathithi-inĩ mao. Thithi-inĩ waku nĩwe ũkũmenya kana wĩna rũri rwa Ngai. Thithi-inĩ waku nĩwe ũkũmenya kana wĩna rũri rwa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjũririe kana rũri rũrũ nĩruo rwĩ thĩinĩ wa namba-inĩ ya mũndũ, na gũtirĩ hĩndĩ rũngĩringana na rũrũ, tondũ rũrũ naruo nĩ rũri rwa kũhatĩrĩria arĩa metĩkĩtie Ngai na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Haha nĩ twathiĩ vice versa. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno kanitha nĩ ũkũmenya kanitha ũgũkorwo wĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ, na kanitha nĩ ũramenya ũgũkorwo wĩ ĩrĩ-inĩ ĩrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo rapture nĩ ĩgũkorwo ĩtĩkĩte place. Bwana asifiwe sana. Mbara ici ciathira nĩ mbara cia mũthemba ũrĩkũ? Ũru ũyũ wathenga nĩ ũru wa mũthemba ũrĩkũ? Ĩ naguo hinya ũyũ wa mũndũ waingĩrĩra ha? Ndikwenda tũteng'ere nĩ tondũ no tũgũthiĩ tũingĩrĩte kahora kahora nĩgetha tũigue hinya wa mũndũ waingĩrĩra ha na wanjia gwatha thĩ. Ĩ rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ, thaa ici rĩ, twĩ hinya-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana mangĩthĩgĩrĩria kana mangĩndeithĩrĩria kana mangĩcokia manjĩra ndagĩka-inĩ ici rĩ, twĩ hinya-inĩ ũrĩkũ? Twĩ wathani-inĩ ũrĩkũ? Kanitha wĩha, hinya wa mũndũ wĩha, na ũthamaki wa thĩ wĩha. No ririkane nĩ ndakwĩrire na ngĩkwĩra noguo nĩguo gũgũikara. Kanitha nĩ ũkũgeria gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ũthamaki nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe, na ũthamaki wa thĩ nĩ ũgũtoria ũthamaki wa kanitha kwa ihinda, nĩgetha mwene thĩ Saitani, mwene nduma, mũhenania, Mũcukani oneke tarĩ na hinya no ndarĩ na hinya. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ mũrimũ wambararaga mũno ũkoneka ta wa gũtoria, no ũgacoka mũrimũ ũcio ũgathenga na ũgathenga, na ũkaigua andũ makiuga hĩ, na kaĩ kũrwara mũno ti gũkua ĩ. Wanakorwo ũhatĩrĩirio nĩ thĩna, no ũkaigua andũ makiuga hĩ, na ti itherũ thĩna nĩ ũthiraga. Nĩwona kwang'ania rĩu thikũ ici ona ti gĩtũngũrũ kũnungaga. Kwang'ania ũmũthĩ ũyũ ti gĩtũngũrũ, nĩ nyama itũraga inungaga kuo. Ngai nĩokire. Bwana asifiwe sana. Ũru ndũtũraga. Bwana asifiwe sana. No wega wa matu-inĩ nĩ ũtũraga. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtũraga, na nĩ kiugo gĩtheru, na nĩ kiugo kĩrĩ na hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ironda gũcaria gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa kũrĩo nĩ ngigĩ icio ihana mũndũ, Ngai witũ arotũteithia. Na ngigĩ ĩyo ĩrakũrũma na kwĩna nyeki na ndĩrarĩa nyeki. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ yathĩrĩirio ũguo, na iroma igũrũ ihana ũguo. Haya, nĩ tweciririe ũhoro wa mathagu ma ngigĩ ici. Mathagu ma ngigĩ ici. Na no ũndirikanie twathomire ha o thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda raini ya kaigana, nĩgetha nyone kana no tũratwarana. Mathagu ma ngigĩ ici magĩtarĩrio ũrĩa mahana. Mathagu macio. Bwana asifiwe sana. Na no tũgũcoka tũikare tũrore hanini ũhoro wa gĩtong'oe kĩa ngigĩ ĩno, tondũ ũguo nĩguo twatigĩrire na nĩ twagwetete ũndũ wa mũthemba ta ũcio, akorwo nĩ mũraririkana na akorwo nĩ mwandĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũcoke tũigue ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Ngai witũ atũharĩrĩirie na Ngai witũ arenda tũmenye na tũtaũkwo. Nĩ waririkana handũ twathomire ũhoro wa mathagu ma ngigĩ, nĩho ngwendaga twambe twĩcirie ũhoro wa mathagu macio hanini tu, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ ndona hana Ndũng'ũ agĩtwĩra nĩ raini ya 7. Bwana asifiwe sana. Tareke tuone nake nĩ mwaroiga nĩkĩ. Ndona nĩ mwagĩtwĩra nĩ Revelation 9:9. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Aha. Nĩ ndona Rosemary Kamau nake nĩ acokia, nĩ oiga nĩ 9:7. Nĩ tũthiĩte wega. Ithuothe tũrĩ ibuku-inĩ rĩmwe rĩa kũguũrĩrio, na ithuothe tũrĩ ũrutani-inĩ ũmwe wa kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke twambe tũrore thĩinĩ wa kamũraini ka 7. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ngigĩ icio ciahanaga mũhianĩre wacio no ta mbarathi. Okay, mbarathi ĩthagathagagwo hĩndĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga mbarathi nĩ ĩhũthagĩrwo hĩndĩ ya mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga mbarathi nĩ ciathagathagagĩrwo anene magĩthiĩ ita na magĩthiĩ kũhũrana na anene arĩa angĩ. Ndirĩ ndaigua, thũ ndigĩthomete Bibilia yothe, no tũragĩthiĩ tũgĩthomaga o kahora kahora, no ndikinyĩte harĩa handĩkĩtwo ũhoro wa ng'ombe ciathire mbara. Ndikinyĩte angĩkorwo nĩ harĩ handũ handĩkĩtwo ũhoro wa ngamĩra ciathire mbara. No mbarathi rĩ nĩ ihũthĩkaga nĩ anene, na mbarathi rĩ nĩ ithiaga ita, na nĩ ciarĩtio ũhoro wacio kũndũ kũingĩ mũno, ũhoro wa mbarathi. Bwana asifiwe sana. Na nginya ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩcoka kũgĩra thĩ rĩa kerĩ, ndaroka aikarĩire njaũ ya ndigiri. Ndaraingĩra thĩ ĩno ahaicĩte njaũ ya ndigiri, hau ngũririkanie. Na ndaroka gũthiĩ kuga thiĩ wĩre Mwathani nĩ abatairio nĩ ndigiri ĩno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Aroka aikarĩire mbarathi ya ũhotani. Aroka aikarĩire ũhotani. Ngai witũ nĩ mũtugi. Na ndiũĩ kana nĩ wĩthagathagĩte ngoro-inĩ yaku na meciria kuona mũhonokia akĩgĩra kanitha, tondũ kanitha ũkĩgĩrwo ndũkũgĩrwo na mbara kũrĩ ene guo. Mbara nĩ ĩgũkorwo yathira. No nĩ tũgũkorwo twatoranĩrio nĩ Ngai ũrĩa tũtoranĩirie ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kanitha ndũroka kũhũrwo na mahiga rĩngĩ. Astevano matiroka kũhũrwo na mahiga rĩngĩ. Kanitha wagĩrwo nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno yakũnjwo ta irũa, mũthamaki wa thamaki, kanitha nĩ gũkena ũgũkena na gũcanjamũka. Kanitha nĩ meciria maku na ngoro yaku na mwĩrĩ ũcio waku wamũre ũtue ũtue hekarũ ya Ngai, hekarũ theru kũna, ĩrĩa Jesu Kristo egũkenio nĩyo. Ũguo agĩũka kanitha ena kĩhurũko thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Na kĩrĩa ũigĩte ngoro-inĩ yaku nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Athamaki a thĩ nĩ meigĩire hiũ ciao cia njora cia ũthamaki. Athamaki a thĩ nĩ meigĩire ũtonga wao na thahabu ciao. Anene a thĩ nĩ meigĩire mĩgũnda yao na maũndũ manene. No andũ a kanitha meigĩire ũtonga mũnene wa kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. Mwathani arogocwo. Arabu nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ, ũtonga wa matu-inĩ ndũrũagĩrwo. Ũtonga wa matu-inĩ ndũng'eng'anagwo naguo. Ũtonga wa matu-inĩ nĩ waku na nyũmba yaku, wetĩkĩra ũtuĩke waku na nyũmba yaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gũtikerwo we kinyia haha wenda kũhe ĩka igĩrĩ kũrĩa matu-inĩ wenda aca. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũthamaki wa igũrũ. Na nĩ wa arĩa mawetagĩrĩra matarĩ njika kana njiriri, arĩa matarĩ a ngoro thũku, meciria mathũku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na andũ arĩa menda Ngai na moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Mbarathi ici ithagathagĩirwo ita, na mĩtwe yacio ĩkagĩa na ta thũmbĩ ĩtariĩ ta thahabu, na mothiũ macio makahana ta mothiũ ma andũ. Caitani acoraga maũndũ mahana ma. Kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia, na nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma andũ mone ruo, magerere thĩna-inĩ, magerere magerio-inĩ manene. Ũguo nĩ kĩũndũ ũratũngana nakĩo, kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Bwana asifiwe sana. Ita rĩrĩa tũthagathagĩirwo, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arokũhotanĩra na ahotanĩre. Tondũ tũhotanĩirwo ita, tũthagathagĩirwo ita rĩa gũtoranĩrio nĩ Ngai, tondũ mathithi-inĩ maitũ nĩ moretwo ruoro rwa thakame ya gatũrũme. Mathithi-inĩ maitũ nĩ moretwo ruoro rwa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũisiraeli ahotanĩirwo na thakame gwĩkĩrwo mũrango-inĩ, nĩguo njĩrĩgĩte gũkwĩra. No ithuĩ na ithuĩ tondũ thakame ya mbũri, thakame ya ng'ombe nĩ ĩrĩkĩtie kũigwo thĩ, ĩkaiyũkio thakame ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ĩyo nĩyo ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria na ĩgatwamũra. Na ũguo rĩ, nĩ tuoretwo ruoro mathithi-inĩ maitũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. No nĩ wega kũmenyerera ruoro rwaku, nĩ wega kũmenyerera ũhonokio waku. Rĩu kĩrĩa kĩrateng'eranio nakĩo na ti mawaganu, nĩ andũ gũikio mawaganu-inĩ, andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa athingu nĩ kũgeria marageria gũtegwo nĩ Caitani ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ nĩ moretwo ruoro rwa thakame. Andũ arĩa athingu nĩ kũgerio maragerio nĩ Caitani ũtukũ na mũthenya, tondũ Caitani ehĩtĩte ahĩtithie ona arĩa athingu kwahoteka. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ waku kwĩna marakara ma ndaimono, nĩkĩo ũrona thĩinĩ waku kwĩna matũkũya ma Caitani. Caitani nĩ arakũgeria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ndũremenya nawe ndũretaũkwo. No nĩ wega ũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo Caitani arageria kũng'aũrania. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩkĩo Caitani arageria kũgũithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũhonokio ũcio ũrũgamaga ũkoiga Jesu nĩ Mwathani na Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na niĩ nĩ thambĩtio mawĩhia na mawaganu makwa. Ũndũ ũcio tu nĩguo ũgeragia kũninwo thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku, thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, tondũ wĩ muore ruoro. Mwathani arogocwo mũno. We wĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo, we wĩ mwamũre na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ hegũkinya handũ tũthome ũhoro wa kũnyita na kũgwatĩria na kũrũmia biũ atĩ ona wagũthwo mwena ũyũ ndũraigua. Ta rĩu he kiugo kĩmwe Jesu Kristo erire andũ. Ti wagũthwo nĩ mũndũ rũthĩa rũrũ ũkamũnengera rũrũ rũngĩ. Angĩ meciragia nĩ ũhoro tu nginya ona wa marakara, no nĩ ũhoro nginya wa ithirĩro. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ rĩrĩ, ithirĩro rĩa maũndũ rĩakinya, ithirĩro rĩa maũndũ rĩakinya na rĩakuhĩrĩria, nginya nĩ ũkũhũrwo nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũguo wagũthwo rũthĩa rũrũ ũkanengerana rũrũ rũngĩ, no ndũngĩrekia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Wagũthwo rũthĩa rũrũ ũkanengerana rũrũ rũngĩ. Na nĩkĩo kuona nginya na mũndũ ta mũrũ wa Ithe witũ Stefano agũthagwo ihiga akoiga ndona igũrũ rĩhingũkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agũthwo mwena ũyũ ũngĩ akoiga ndona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrega na kĩrĩa wĩ nakĩo. Na gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ mwega ta andũ arĩa moĩ kũirigĩra ngoro ciao na meciria mao na mĩĩrĩ yao ndĩkae kwĩhia. Ũguo Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũmenyo wa kũhota kũirigĩra ngoro citũ, meciria maitũ, na atũhe ũhoti wa kũhota kũirigĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtikaiywo nĩ Caitani. Na nĩ njĩra nyingĩ iria Caitani athugundĩte cia kweheria kĩu wĩtĩkĩtie thĩinĩ waku. Nĩ njĩra nyingĩ mũno Caitani athugundĩte na triki nyingĩ mũno. No igũrũ rĩerũ na thĩ ĩno tũrĩ, nĩ tũgũtoranĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ũguo mbarathi nĩ ithagathagĩirwo, nĩ ithagathagĩtwo nĩ tondũ wa ita. Na mbarathi yanathagathagwo nĩgetha ĩthiĩ kwa mũthamaki fulani, nĩgetha ĩthiĩ ita fulani, no Ngai witũ anahotana. Tondũ hinya wa mbarathi ndũhotanaga. Kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ mbarathi nĩkĩo kĩrũagĩrĩrwo. Mbarathi ndĩrĩ thĩna, tondũ mbarathi ũmenye ti ya ũthamaki, ona ĩkuĩte mũthamaki. We nĩwe wa ũthamaki. We ũkuĩtwo nĩ mbarathi ĩno ya ita ya ũhonokio. Menyerera ndũkae kũng'aũranio nĩ mũcukani, tondũ wĩ ita-inĩ, ndiũĩ kana nĩ tũranyitana, wĩ ita-inĩ rĩa kũhũrana na mehia, wĩ ita-inĩ rĩa kũhũrana na mawaganu, na gũtirĩ ita iritũ na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ta ita rĩrĩa rĩrĩ kuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩrageria kũng'aũrania wĩra wa Ngai na ita rĩrĩa rĩrĩ kuo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ rĩngĩ nĩ rĩraga gũkũrĩkana. No Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanĩre na tũkũranĩke wega ũthamaki-inĩ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngeciria ũhoro wa mothiũ ũrĩa mahana ta mothiũ ma andũ. Ndakwĩra Caitani acoraga kamũndũ kahana ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthiũ ũcio ũhana ta wa mũndũ. Menyerera mũno mũndũ ũhana mũndũ, no nĩ ngigĩ ya kũng'aũrania kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Menyerera mũno mũndũ ũhana mũndũ, no arenda gũkũnina kiugo-inĩ kĩa Ngai. Arenda gũkũnina ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atũhotanĩre nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ciarĩ na ngore ta njuĩrĩ cia andũ a nja, namo magego macio mahanaga ta ma mĩrũthi. Ũguo gĩkigĩ gĩkĩ nĩ kũhananio kĩrahananio, no magego nĩ ta ma mũrũthi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njuĩrĩ nĩ ta cia andũ a nja. Ngore, Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ngore ta njuĩrĩ cia andũ a nja, Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhotanĩre mbara-inĩ ĩno. Tareke tũkinye harĩa ngwendaga tũkinye thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Ona ciarĩ na mĩrĩnga ya kũgitĩra ngoro ta matandara ma igera, naguo mũrurumo wa mathagu macio no ta mũrurumo wa ngari cia ita, o ta mbarathi nyingĩ cienyerete irorete mbara-inĩ. Ngigi ĩno ĩrĩ ĩmwe mathagu mayo, mũrurumo wacio nĩ ta ngari cia ita, na nĩ ngari iteng'erete irorete mbara-inĩ. Ũguo ngigĩ ĩmwe no ĩkorwo nĩguo kũgeragio na gwĩciria mũthenya, no ĩkorwo ĩkĩhurumũra, reke tũhe andũ 5,000. Tondũ matũ maku makĩigua na nĩ ngigĩ ĩmwe maraigua mathagu macio mahũranĩte. Ndiũĩ kana hihi ũndũ ũcio nĩ ũkũingĩrana hanini. Wanakorwo ho rĩngĩ hihi kana wanona kana wanerwo nĩ mũrataguo ũhoro wa ndege ĩgĩkũra, ũrĩa yambaga gwĩkinyĩra, ũrĩa yambaga kũhiũria, na ũrĩa ĩthiaga ĩkĩongagĩrĩra thauti. Thauti ĩyo nĩ iguĩkaga ĩ nditũ mũno, no ĩno nĩ nene gũkĩra ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na ĩno ti ya gũkũra, nĩ ya kũhurumũra andũ. Mbugĩrĩrio na ruo na maithori nĩ igũkorwo cikĩonekana kũrĩ andũ arĩa matarĩ ekĩre rũri rwa Ngai mathithi-inĩ mao. We ndũgakorwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũrurumo ũcio. Niĩ ndigakorwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũrurumo ũcio, tondũ ngigĩ ĩno ĩtũmĩirwo ũũ, ĩtũmĩirwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩkĩre rũri rwa Ngai thithi-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Rũri rwa Ngai tũtanarũingĩra thĩinĩ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ta rekei tuoye ũndũ mũhũthũ, ũhoro wa ũhonokio. Ũhonokio ũcio nĩ ũrũgamĩte wega na ũkaigana ithenya-inĩ rĩa rũri rwa Ngai thithi-inĩ waku. Na ũririkane nĩ tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ikũmi na ithatũ. Kũguũrĩrio ikũmi na ithatũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũkora ũndũ ũngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo rĩ, menyerera ũhonokio waku, menyerera kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, gitĩrithia kiugo kĩa mũrũ wa Ngai thĩinĩ waku, tondũ nĩ gĩteng'eranĩtio nakĩo mũthenya na ũtukũ. Tatara maita marĩa ũtegetwo we na maita marĩa ũteganĩte, tondũ no ũkorwo nĩ ũtegetwo na rĩngĩ we nawe ũkorwo wĩ mũtegani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. We ũtegetwo maita maigana ũkĩgeria kũrutwo wega-inĩ wa Ngai, ũtegetwo maita maigana ũkĩgeria kũrutwo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ũgeretio maita maigana na indo cia thĩ na ũtonga wa thĩ na maũndũ manene, ũkĩgeria kũrutwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njũĩ nĩ ũgeretio, nĩ ũingĩrĩte kĩgeranio-inĩ. Hihi waingĩra kĩgeranio-inĩ rĩ, nĩ waragĩrĩria Ngai waku rĩrĩa wĩ kĩgeranio-inĩ kĩu, kana ugaga nĩ sawa? Mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Rĩu nĩ thĩna waku. Ngigĩ ĩno wahũthĩra kiugo kĩa mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ, nĩ ĩgũkũrũma. No wahũthĩra kiugo kĩa Ngai, ndũkuonana na ruo rũrũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya, ũhoro wa mathagu ma ngigĩ ĩno nĩ waigua mũrurumo wamo ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩ hĩndĩ ĩno rĩ, athamaki a thĩ hihi na arĩithi na athĩnjĩri megũkorwo mekũ? Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na megũkorwo marĩ amwe a kuga, ona atungatĩri amwe megũkorwo ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, atĩ Ngai witũ ndoyaga mahaki, na thĩ ĩno nĩ ĩkumbũra ũguo na nĩ ĩkũmenya ũguo. Haya, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbora. Mbora rĩ, rũbora rwega rũrĩa tũngĩnyita rĩ, nĩ rwa njũkĩ. Ta thiĩ harĩ njũkĩ. Rũbora rwa njũkĩ nĩ rũrũrũ na nĩ kanyamũ kaigana ũguo. Rũbora rwa njũkĩ nĩ rũrĩ ũrũrũ mũingĩ wa kũraga. Na ĩngĩkũratha haha, ũimbaga ritho rĩkaigana ũguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ waigua hinya wa nyamũ ĩno harĩa ũroima. Rũbora rwa njũkĩ rũngĩkũratha mwĩrĩ wothe nĩ kũimba ũimbaga. Na nĩwaigua nĩ kanyamũ kaigana atĩa. Haya, ta reke tũthome kamũraini ga 10. Na ĩna ithita ta tũng'aurũ ona mbora, na thĩinĩ wa ithita ciacio nĩho hinya wacio ũrĩ, ituragie andũ mĩeri 5. Mbora icio rĩ, ũririkane kamũguĩ kau gagĩikio ndũkonaga. Ũguo nyamũ ĩno nĩ nyamũ ũgwati, tondũ na ũigua nĩyo imĩrĩra andũ ta 10,000 rĩ, yahiũria kĩmũtongoe kĩayo ũguo rĩ, ĩgaikia mbora, igagũkora wĩ kũrĩa ũrĩ, ciĩna ruo mũno. Bwana asifiwe sana. Mĩguĩ ya njũkĩ, tũmĩtaga mĩguĩ ya njũkĩ ta ĩyo nĩgetha ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩho hinya wayo ũrĩ, nĩho hinya wa nyamũ ĩyo ũrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũmenya ndũngĩhota kũrĩra, ndũngĩhota kweherera, ndũngĩhota kwaga kuona kana kwaga kũigua maũndũ marĩa megũkora thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime mũno. Wĩ mwega, hihi nĩ ũiguaga njũkĩ ĩkĩruruma, kana nĩ ũiguaga njũkĩ igĩũka, nĩ ũiguaga thauti ĩyo ya njũkĩ ona ikĩhĩtũka? Kwĩ hĩndĩ ciahĩtũkaga ikĩhĩtũkĩra igũrũ, mũkerwo mũkome thĩ flat na mũtigokĩre. Tenga wokĩra yona anga ngũcio mwana ekora handũ-inĩ ta hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũkaigua mũrumo wa njũkĩ na tũcũkĩ tũnini, ũkaigua vuu, igambĩte, igambĩte, ũkerwo komerera. Twakomaga thĩ burati, na ndiũĩ kũrĩa ciakoragwo igĩthiĩ, no ihĩtũkaga rĩu, ndiũĩ kana maũndũ macio magĩkoragwo kuo tene. Na hĩndĩ ĩyo njũkĩ icio ingĩkuomokera ona nyũmba-inĩ gwaku, kana ciomokere ona ng'ombe, ĩkoragwo ĩrĩ o thĩna-inĩ, ĩkoragwo arĩ ũgwati-inĩ. Rũbora rũrũ kana mbora ĩno ya ngigĩ ĩno, ũmenye nĩ mũguo ũtũmĩtwo ũke ũkũiguithie ruo. Nĩ rũbora rũtũmĩtwo rũke rũkũiguithie ruo, na nĩ ruo ũtarakua, nĩ ruo ũtarathira, no mbutheri. Na hĩndĩ ĩyo ruo rũrũ ona wageria kwĩita ndũngĩkua, ona wageria gũteng'erania na gĩkuũ gĩgakwĩra we nĩ twanogire, ithuĩ rĩu tũtiroragana. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ maũndũ macio marĩ o kuo, macio ma njũkĩ icio, hihi na gũkũ icagi-inĩ, to gũkũ Nairobi anga gũkũ Kiambu, niĩ kũrĩa tũrĩ ndiĩrĩgĩte kuona kĩndũ ta kĩu. No nĩ wakĩririkana maũndũ macio ma ciakĩrĩ o kuo nyamũ icio. Bwana asifiwe sana. Na ciomokagĩra ng'ombe kana mbũri, ũgakoraga nĩ cioraga mbũri. Na nĩ kanyamũ kaigana, nĩ kanyamũ kanini. Na nĩ sample ndĩraheana, tiko kaheanĩtwo ũhoro wako. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩarĩtie ũhoro wa magi me mbora, magi marũrũ, magi mena ũhoro mũritũ thĩinĩ wamo. Nĩ ndona mũkĩnjĩra irio kuo. Ngai witũ amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ irio kuo rĩ, rĩu ici nĩ mbora ciĩna ruo gũkĩra icio cia njũkĩ, na irora, na irekĩra ruo narua, ti iroraga tondũ ici itiroraga, irekĩra ruo rwa ihinda ta mĩeri 5. Na ndũramenya ta, ndiũĩ kana rĩu Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, tondũ nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria mahinda marĩa aratwarĩria agĩtũhe, tũgĩthoma ũhoro wa kũguũrĩrio. Tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩratũmĩirwo ga screenshot nĩ mũndũ, andũ amwe ngwĩciria makĩũhĩgĩrĩire o maũndũ-inĩ. Aranjĩra mbora icio nĩ nditũ kwĩ rithathi. Anjĩra gaka karũbora ka nyamũ ĩno ndĩrona ge karitũ kwĩ rithathi. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra rithathi ĩngĩkũratha wĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũrathwo na rithathi kũgũrũ rĩ, ĩ nĩ mũcinga, no ume harĩa ũrĩ. Ona ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ no ũthiire ũgĩthuaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Aranjĩra arageria kũgerekania rũbora rũrũ na kĩndũ gĩgwĩtwo rithathi. Rĩu arakĩnjĩraga atĩrĩ, rĩu thĩna mũndũ tũkĩaragia nake mũno ũhoro wa Ngai aragia thĩna nĩ ũrathwo mũtwe nĩ rithathi ĩno yoneke ũrĩa yaingĩra wĩna ruo na hena irima rĩa rithathi no ndũrakua na nginya na hatirĩ mũndũ wa gũthambia na cumbĩ hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũgoka ũrathĩirwo haha na harĩa wĩragwo atĩ ũngĩgũthwo ngari haha thikĩrĩria anga ndũngĩũkĩra, ĩgoka ĩkoimĩrana na haha hakonekaga irima no ruo rũrĩa wĩna ruo nĩ rũingĩ no ndũngĩũkĩra na ndũrakua. Ũngĩrathwo ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkua ũngĩkua, no hĩndĩ ĩno gĩkuũ gĩtirĩ na bata nawe. Aranjĩra nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ mamwe na tũtikamahũthie tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo hamwe na ithuĩ. Haya, twĩ kamũraini ga 11 koiga ĩĩ na mũthamaki ũciathaga na nĩwe mũraika wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi. Ũhoro wa mũraika ũcio wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi kũrĩa kusimu kwa ngoma nĩ ũkũndirikania haha twathomire reference ya kĩambĩrĩria cigana. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria mũno ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Iburahĩmu athire akĩrũgama o harĩa marĩ na Jehova akĩrorera akĩrorera ngurumo icio cia Sodomu, akĩrorera ndogo ĩrĩa ĩroima kuo, akĩrorera ruo rũrĩa rwarĩ kuo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũkamaka ũkamenya ũhoro ũyũ wa irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi ti hĩndĩ rĩambĩrĩria. Ona Iburahĩmu nĩ arĩũĩ na nĩguo twiririe twaririe na tũkiuga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni, ningĩ na Kĩyunani etagwo Apolioni. Nĩ mũtugi. Haro ya mbere nĩ yathira, gũtigaire haro igĩrĩ igũka thutha ũcio. Nĩ tũthiĩte na mbere na tũgathoma mũraika wa gatandatũ nake akĩgambia coro, ngĩkĩigua mũgambo o ũmwe woima mĩthece-inĩ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩ mbere ya Ngai. Na nĩ twathomire ũhoro wa kĩgongona na tũgĩtaũkwo ũhoro wa mĩthece ya kĩgongona. Githĩ ndwaririkana? Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa mĩthia-inĩ ya kĩgongona na ũrĩa kĩgongona kĩahandagwo, na tũgakĩingĩra hanini tũkaigua nĩ kũrĩ na andũ Mũisiraeli angĩahirie ehirie mũthamaki ateng'eraga agathiĩ akenyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona, na maũndũ macio mothe nĩ tũnyitĩte na rĩu ngwĩciria hau ona tũngiuma nĩ hega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Nĩ ndona Irene Kamau akiuga nĩ Genesis 18, John Kahigi nĩ ndona akiuga nĩ Genesis 19. Nĩ ndona Stephen Muguti akiuga nĩ terrible torment. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, mũraika wa gatandatũ Nake akĩgambia coro, ngĩkĩigua mũgambo ũmwe woima mũthece-inĩ, mĩthece-inĩ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩ mbere ya Ngai. Na mĩthece-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩa thahabu-rĩ, ũririkane nĩ twathomete na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, ũhoro wa araika ũrĩa magaire wĩra na ũrĩa mahuririe macoro mao na marũngiĩha macoro macio makĩhurio. Bwana asifiwe sana. Marũngiĩ kĩgongona-inĩ, na igongona rĩrĩ marutaga nĩ igongona iritũ mũno mũno, na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ igongona iritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na igongona rĩrĩ nĩ iritũ, na nĩrĩo rĩrahana tarĩ rĩo rĩarehe mbara ici ciothe, na nĩrĩo rĩkuĩte ũrũrũ wothe. Na igongona rĩrĩ nĩ rĩetĩkĩrĩirwo kĩgongona-inĩ, tondũ ũmenye mũcini wa ũbumba erirwo atukanie ũbumba na mahoya marĩkũ ma andũ arĩa amũre. Ũguo nĩ kũrĩ mahoya ma andũ arĩa amũre, nĩ kũrĩ na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu thutha wa igongona rĩrĩ rĩ, nĩkĩo tuonete mbara ici ciothe. Nĩ tũkũmenya harĩa igongona rĩu rĩgũtũkinyia, na nĩ tũkũmenya harĩa rĩgũtwerekeria. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũingĩre thĩiniĩ wa kamũraini ka 15. Nao araika acio ana makĩohorwo, arĩa mathagathagĩirwo thaa mathagathagĩirwo thaa ĩyo ona mũthenya ũcio na mweri ũcio ona mwaka o ũcio, atĩ morage andũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Araika acio nĩ mohorwo, no matinohorwo kuma harĩa irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi moke marehe thayũ. Moka kũnina andũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ hĩndĩ ngwĩciragia ũhoro wa mĩrimũ ũrĩa ĩratuthũka, ũkaigua nĩ gwatuthũka mũrimũ ũretwo COVID-19, kwanyu ũkoraga andũ erĩ, na warora rĩ, mũrĩ mũgwanja rĩ, ũgakora mwatigara atano, kana ũkoraga andũ atatũ. Ũkoraga baba wanyu mũkũrũ, baba wanyu mũnyinyi na mwanake wake. Gũkoimĩra mũrimũ ũngĩ ona ũgatuĩka wanyu mũrimũ ũcio. Mami witũ akuire nĩ cancer, baba witũ akuire nĩ cancer, my brother ũrĩa mũkũrũ akuire nĩ cancer. Ũyũ nĩ mũrimũ wa family. Mũrimũ ũcio watuthũka kwanyu wa cancer rĩ, hĩ, wathiĩ thibitarĩ rĩ, sorry to say, ũgakora ũyũ nĩ cancer ya ritho, ũyũ nĩ cancer ya nda, ũyũ nĩ cancer ya mũmero, ũyũ nĩ prostate cancer. Kwanja ta prostate cancer ĩihũire thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũroraga, nĩ ũroraga athuri. Breast cancer tatara kwanyu ũragĩte andũ aigana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkona kũimĩra kĩũndũ, rĩu andũ nginya magakinya handũ gĩgatuĩka tarĩ ta mwamenyera. Ningĩ ĩgoka na mũndũ rĩ, nowe ũrahe mĩrimũ ĩno marĩtwa, ena hinya, arĩ ona power, akarora akona akamĩta monkeypox. Ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, korwo no mũririkane, Nĩ gũgũka mĩrimũ ĩngĩ ĩna marĩtwa mangĩ bani. Thutha wa COVID mĩrimũ ndĩtiga gũka. Na he mũndũ ũrandũmĩire kaũndũ kau. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ nĩ mũririkanaga na mũkanyita. Ĩgũka ĩngĩ ĩĩte marĩtwa ma magegania mũno. Ona ũkaiguaga monkeypox ta atarĩ mũrimũ, ũgeciragia nĩ ũndũ tarĩ ũndũ mwega. No nĩ mũrimũ mũru. Thutha wa ũyũ no hegũka ũngĩ wĩna kĩrĩtwa kĩngĩ ũkaigua tarĩ kĩrĩtwa kĩhonoku, no ti kĩrĩtwa kĩhonoku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Alafu rĩu ta ũyũ wa monkeypox ũgagũcokia na kũrĩa gĩthaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naguo rĩ, ũgoka kamũira ũmenyeke na gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, gũgũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, ũkaigua nĩ wakua andũ gĩcunjĩ. Ũgacoka ũgathikagĩria ũkaigua atĩ China rĩ, anga COVID nĩ ta ĩtacokete, nĩ ta ĩtaracokete. Tarora, Ebola nĩ ĩcokete Uganda. Nĩguo ndĩrutaga, nĩguo Bishop, ona monkeypox nĩ ĩkinyĩte gũkũ. Nĩguo Stephen Muguti atwĩra latest nĩ monkeypox. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mĩrimũ ĩna thithi, no nĩ mahũra ma Ngai. Araika aya mohorirwo. Nĩ tũkũmetha o thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũmona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruo rũgatherema, andũ magakwĩroragĩra ũguo. Oi, cindano igathecanwo igathira mathibitarĩ. Mũtikone ta gwĩ thayũ, gũtirĩ thayũ. Ndirango nĩ ndona kĩo, Bishop, you said it. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbara ĩrĩa ĩgũcoka ĩrũmĩrĩre nĩ ya athamaki kwa athamaki. Athamaki a mabũrũri. Na megũkorwo makĩrũĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ. No othe megũtua mararũĩrĩra Ngai. Nĩho etha confusion yonekane. Tondũ Caitani nĩehĩtĩte. Na macio nĩ maũndũ marĩa megũkinya, na ndũkamake, na ndũkae gwĩtigĩra thĩ. Dunia haitarudi kuwa kawaida tena. Macio nĩma nĩ maũndũ twaririe. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thĩ ndĩgũcoka ũrĩa yarĩ, ariũ na ithe witũ. Na rĩu tũrĩthiaga tũkĩguũragĩrio mũraika ũmwe ũmwe. Ũmwe ũmwe. Wa mbere, aheo ihinda, eke ũndũ mũna. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta rekei ndĩmwĩre, nĩ tũrabatara maitho ma kĩroho. Nĩ tũrabatara matũ ma kĩroho. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wona ũguo ũkamenya ũyũ nĩ ũndũ umĩte kũndũ kũna, nĩ ibuku rĩna, nĩ maandĩko mana. Tondũ nĩ ũhetwo ihinda rĩa kuona na ihinda rĩa kũigua. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, ũkagarũrũka. Ũkera Ngai niĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera. Na rĩu niĩ ndikwenda ũrũgame nja rĩngĩ. Nĩngwenda ũhonokio waku Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai arandeithagia ũhoro wa rũhuho rũtaraereweka. Ndũngĩciria no rũgũithie mbembe, no nĩ rũragũithia mbembe. Ndũngĩciria nĩ rũhuho rũnene ũndũ rũngĩgarũra ngari, no nĩ rũragarũra ngari na ikagũthana. Tiga rũrĩa tũmenyerete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agakuonia maũndũ maritũ mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno. Mbura ta thikĩrĩria ũigue mbura ĩtahana mbura ya mbembe no nĩ ta ya mbembe. Mbura ndĩhana ta iya maria maya rĩ nĩ ma kabura kau koira. Ĩhĩ mbura ĩrĩa yurire rĩ ndiuma ya gũtwara nyũmba arĩ na rĩ ithe witũ nĩ tũkũhingũka maitho. Ĩhĩ ndiuma ya kũmomora nyũmba mbura ya ndagĩka 3 nyũmba ciothe ciothe nĩ ciatwarwo nĩ maĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti karũhuho ĩ ta maka kahĩtũkire karũhuho kanini, mami ekumaga nyũmba agũithio nĩ karũhuho kau na tũtikuona ta ge kanene, agĩthiĩ kuoywo nĩ baba magwa erĩ makua. Ngĩthiĩ kũmoya karũhuho kau kandindĩka ndathira. Andũ nĩ makĩruta ũira kaũndũ ũtangĩciria. Twĩ rebo-inĩ ya gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na mũraika wa gĩkuũ angĩrekererio thĩ, nĩho mwambĩrĩirie kũigua ikuũ, ikuũ ciĩna ũritũ mũnene mũno. Atĩ andũ acio megũthiaga ũthoni, moima ndũnicani ĩno, moima ndũnicani ĩmwe. Ta maka makuire andũ 3, andũ 10 a bamĩrĩ ĩmwe. Anake 7 a mũthuri ũcio na atumia ao na ciana nĩ makuire. He gĩkuũ kĩa Ngai mũrĩte ũrogi no ti ũrogi. He mũthuri ũmwe nderire hĩndĩ herĩgĩte gũtwarwo minibus na haha ikamba-inĩ, ona maĩ macio nĩ ma ũira wa ma matiamenyekaga kũrĩa moima tondũ gũtiarĩ mbura ĩyo nene ya kũganwo. Minibus ĩkĩerereka ũguo ĩkĩgwa. Ta reke ngwĩre ciugo iria ndahũthĩrire na mũndekere. Mũtikorote ũrogi wa ikamba kana wa Gĩkũyũ kana wa Gĩthii kana wa Kĩnjaruo. Cokai maandĩko-inĩ. Akĩnjũria atĩ wanjĩra atĩa? Ngĩmwĩra mũtikorote mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra gũkua atoragĩtwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra gũkua gĩkuũ atehocetie harĩ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ kuma kĩhumo, kuma Adamu, nĩ nyamũ ĩheire, nĩ Bwana asifiwe sana. Blame game. Ngĩmwĩra tigai gũcoka na kũu mũracoka, tambai mũcoke kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngĩmwĩra ng'aragu nĩ ĩkũgĩa ĩtaraereweka. Mũgĩgoka kũerewa nĩ ng'aragu mbura mwĩna mĩaka 2 mũtonete kana mwaka na nuthu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ matikũrekwo mebange ũrĩa mangĩendwo mebange, no mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ arataũkwo na nĩ aranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrathire handũ hangĩ ndũgamĩte ũguo, ona ndiũĩ ũrĩa ndeciragia. Kwĩ rĩngĩ ũngĩkora ndeciria mũno ũkona ta ndorĩrwo nĩ meciria, no ti kũrĩrwo nĩ meciria. Hĩndĩ ĩyo nĩ kuoywo woyagwo ũkambĩrĩria kũrutwo ũhoro wa area ĩyo. Ngĩũrio nĩ wona gũkũ ĩ, waganu ũrĩa wĩkuo rĩ, thaa ici ũrathiĩ na mbere rĩ, hĩ, ona ti 99%. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩrwo territory-inĩ iria ũrĩ waganu wĩ igũrũ mũno, na maroho makoragwo moheirie andũ barabara-inĩ ma waganu, ma ũici, ma ũmaraya. Ndarĩ o haha itũra rĩa Ruiru, ngĩigua nĩ ndathiũrũrũka ngarigagwo, na nĩ ma ngĩrwo nĩ ũgwĩtĩkia. Ngĩtũngana na athuri ta ana arata akwa othe rĩu maranyua mehithĩte tondũ nĩ andũ ahonoku. Ona rĩu amwe ndarenda gũkũrora tondũ harĩa oima, kanyũmba karĩa oima nĩ kanyũmba ka waganu ehithĩte. Ngĩrwo waganu wĩ igũrũ mũno nginya makanitha-inĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Already kwĩ matũra Ngai arakarĩtio nĩmo nĩ tondũ wa waganu. Ariũ na arĩ ithe witũ, by the way, tũgeciria atĩ nĩ kũraereweka, ĩhĩ gũtiramenyana, gũtiramenyeka, kũrataũkĩka nĩ mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai, kũramenyeka ũrĩa gũtariĩ nĩ mũndũ wĩiguithanĩtie na Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Andũ mahihinyĩtwo mũno, andũ arĩa marĩ a Ngai makagithio mawĩra marĩa mega, no kuona wĩra ũrĩa ũretirwo nĩ wĩra ta wa gũcambithia Ngai, na ũkaheo kĩhoto, ah, we bata waku akĩrĩ o mbeca. Rũgama wega. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Kwĩ hĩndĩ ũkiraga ũguo ũkarora na ũgeciria, ũkera Ngai akũiguĩrĩre tha mũno na aiguĩrĩre andũ ake tha mũno. Andũ nĩ ahũtu tondũ na marĩa matirahũna. Andũ nĩ anyotu tondũ na manyua maĩ matiranyotoka. By the way, ndiũĩ kana nĩ ũĩ currency ĩrorete gũtuĩka valueless. Mbeca ikorwo itarĩ na value. Ici tũraganagĩra. Ũkona ciuga cirora ũguo, ona kwĩ hĩndĩ nderĩte andũ na ũndũ ũcio ũgĩũka kũhinga mabũrũri-inĩ mamwe, ũrĩtũnganaga nacio. Hen my cousin wanjĩrire nĩ ndĩgũthikagĩrĩria. Hĩndĩ twathire kambĩ tũgĩtũngana, akĩnjĩra no mũthĩ nĩwe ũragũra mũtu, twaragia mũno. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna nĩ ngũgũra mũtu, tondũ mbeca ici he handũ irakinya ciage value. Nĩwona ngiri ĩno ĩĩ, ũkegiria magũrũ nayo ũguo na ũgathiĩ. Ũmĩagĩire kĩene, tondũ ndĩrĩ na ũteithio. Ũguo rĩ, rĩu ndĩrakũhe ndathimwo rĩ, ke ngũnengere nĩ ngwandĩkĩrwo. No hĩndĩ ĩyo rĩ, ũhoro wakorwo wĩ mũthiru. Rĩrĩa andũ marwarire mũno mabũrũri ma nanja magĩte mbeca icio barabara, nĩguo anjĩrire nĩ ndetĩkia uge waku. Nĩ ndona ũndũ ũrĩa, na nĩ ahonokire ũndũ ũrĩa waragia. Nĩ ũngĩthiĩ bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa ikuũ iria cikuo, mbeca icio no ũciĩgiririe ũguo nacio. Na maandĩko nĩ marĩtie mũno ũhoro wa mbeca. Ngai nĩ atũteithie. Na nĩcio tũregaga nacio, na nĩcio twethaga, nĩcio igiragia tumĩranie ngoro na Ngai. Mbeca nĩ irũgamĩte ithenya-inĩ inene na iritũ mũno kwananga na gũthũkia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre, na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũraini ga 12 tũthome tũnyitithanĩtie. Haro ya mbere nĩ yathira, gũtigaire haro igĩrĩ igũka thutha ũcio. 13 Mũraika wa gatandatũ nake akĩgambia coro, ngĩkĩigua mũgambo o ũmwe woima mĩthece-inĩ ya kĩgongona gĩa thahabu Kĩrĩa kĩ mbere ya Ngai. Rĩu na githĩ ndwagĩkindĩra ũhoro ũcio? Thĩinĩ wa kamũraini ka 14, ũkĩĩra mũraika ũcio wa gatandatũ ũcio warĩ na coro atĩrĩ, Ohora araika arĩa ana moheirwo rũũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati. Githĩ tũtingĩrĩte ũhoro-inĩ wa rũũĩ rwa Farati? Nao araika acio ana makĩohorwo, arĩa maathagathagĩirwo thaa ĩyo, o na mũthenya ũcio, na mweri ũcio, o na mwaka o ũcio, atĩ morage andũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Nĩtwanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, ta reke hũthĩre Stephen Mũguti, mbeca cia kwanyu ciĩtagwo atĩa? Nĩcio ciĩtagwo atĩa mbeca cia kwanyu Stephen Mũguti? Cia gũkũ gwitũ Kenya rĩ, ngwĩciria nĩcio ciĩtagwo shillings. Shillings. Cia kwanyu kũrĩa ũkoragwo ciĩtagwo atĩa? Ona andũ acio angĩ. Waithĩra mbeca cia kwanyu ciĩtagwo atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithie. Kwĩ hĩndĩ mbeca icio ciarĩ value. No value na ladha ya mbeca ithiĩte ĩthirĩte, ĩthirĩte, ĩthirĩte. Saudia nĩ riyal. Ah, cia kũrĩa gwa Stephen Mũguti nĩ pound. John Kahige that sterling pound. Ellen Mucheni aroiga nĩ euros. Kũu arĩ. Kũrĩa kwa praise and worship kwa Waithera nĩ dollar. Hana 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 Ndung'u aroiga Bahrain ciĩtagwo bina. He! Kaĩ ciĩna marĩtwa ma goro atĩa ici? Rosemary Kamau ciĩtagwo dollars. Kũrĩa arĩ. Nĩ kũrĩ ũrĩ Rose? Irene Kamau cia gũkũ ciĩtagwo gũkũ nĩ nĩ riyals. Eh, ndiũĩ kana we nĩ ũraigua ngĩcigweta wega ta ndĩ wa kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, nĩ rĩ ngathĩti ciendirio mũno thĩ? Ngathĩti. Wonaga mũthuri aroima rũgongo rũrĩa, agathiĩ gũthoma ngathĩti mũkawa-inĩ handũ hana. Agathiĩ gũthoma, ta cia China ciĩtagwo atĩa? Nibis, o ũguo igĩtagwo, True Value inaisha. Ah. Aha, Italy nĩ lira, nĩguo John Kahĩgĩ atwĩra. Nancy Nyambura oiga UAE nĩ dirham. Mm. Ah, yes, ndĩrenda tũke kahora. Nguone ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ĩkũnjĩtwo. Kwĩ hĩndĩ ũngĩaiguĩkire wĩna mirioni ona Kenya, tweragwo atĩrĩrĩ, mirioni rĩ, no ĩrĩo nginya nĩ ciana cia ciana cia ciana ciaku. Kana tiguo tweragwo John Kahĩgĩ? Hĩndĩ yanyu ta rĩu mũgĩthũkũma mũrĩ mĩaka 30s ũguo 40, mweragwo mirioni ĩyo rĩ, no ũrĩe na mĩaka na mwana ciana cia ciana hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ciarĩ na kabario kanini. Kuwait nĩ ndona iretwo Dina. Ah, nĩ njega. Ngai to mũrathime. Tareke tũke harĩ ngathĩti. Ngathĩti gũkĩrĩ hĩndĩ andũ a ngathĩti makoragwo me busy biũ. Igatwarwo kũ, igatwarwo kũ, igatwarwo kũ. Ta wĩcirie ũhoro wa rĩndiũ, ithiĩte ithirĩte, TV ithiĩte ithirĩte, ũhoro ũracokio maũndũ-inĩ mothe haha. Ndĩrenda kuona ũrĩa kwanyu kũrĩ, Stephen Mũguti, ndĩrenda kũmenya Wangũ kana nĩ mũthike kana ti mũthike, ngoka haha. Wangũ nĩ athikirwo, eulogy yake ĩkũhanaga atĩa? Wangũ ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka, o haha. Ndirabatara gũthiĩ kwa neighbor. Ĩ haha. Tũthiĩte tũrehetwo, tũrehetwo, tũrehetwo. Na nĩgetha naguo ũici wongerereke mũno, tondũ ũici wa tũnyamũ tũtũ nĩ ũingĩhĩte mũno. Andũ gũkonwo, kũhenio, gwĩkwo atĩa. Ndĩrenda wĩone tondũ icio ciothe no indo cia ũkinyanĩria. Ngathĩti nĩ riboti yarehage, radio nĩ riboti yarehage, TV nĩ riboti yarehage. Rĩu maũndũ mothe macokete haha, ona ũngĩenda kuona Theophilus githĩ ndũrakĩnyona. Amen. Thuru gathimũ gaku na ũkanyona na Ngai agatigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya, mũreciria ta twaima haha tũgũthiĩ ha hangĩ? Aria baba, mũrĩ ahoro? Na airĩtu a baba mũrĩ ega? Na ciana cia ngenge, mũreciria twaima rebo-inĩ ĩno-rĩ, tũgũthiĩ ha? Githĩ ndũrona internet no ĩra upgrade wo? Rĩu ũiguaga anga twĩ 4G, anga twĩ 4K, anga twĩ kĩ, anga twĩ... Nĩgetha ka gadget gaka gacoke, ka device gaka gacoke gathengio, gaka naka nĩ gegũthengio. Gathimũ gaka nĩ karĩthengio. Kwĩ hĩndĩ yokire kandi ikĩingĩha mũno, kandi, kandi cia, gũgakorwo na kandi ya mabengi, kandi ya kĩ, na rĩu ciothe citikĩrĩ thimũ-inĩ. Namba yaku ya thimũ ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ĩkoragwo ĩhana ID angĩkorwo nĩ ũrĩnjĩstĩte. Bengi no ũrorerwo account number na namba yaku ya thimũ. Rĩu tũrorete 5G, eh, nona no tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha gũcoke gũtuĩke eh, kanyamũ gaka nĩ karahithũria information yaku gaka gathimũ. Bwana asifiwe sana. Gaka gũtuĩke atĩrĩrĩ, tondũ kanyamũ gaka waiywo nĩ karathi gagaikio, njiguaga ngĩrwo nĩ John he kamwe getagwo type C, anga ke gaikio rĩ, anga gagekwo atĩa, kompiuta gakarehe details ciaku ciothe kaka, nĩgetha wĩrwo atĩrĩrĩ, hĩ, ongorwo ici ũhana ũguo rĩ, nĩ tũramenyire ũndũ ũngĩ, rĩu ũgũthecwo mũigua. Mũigua ũyũ rĩ, na nĩ wĩkĩtwo practice mũigua ũyũ na ũkoneka nĩ ũkũruta wĩra. Na wĩkĩtwo practice na kĩ? Na kĩrore gĩaku. Andũ arĩa marĩhaga na kandi thibitarĩ nĩ kĩrore ĩkagĩrwo ũkona warehwo John Gĩthirĩ ona wonekaga hau kabica. Kĩrore kĩara. Bwana asifiwe sana. Ũguo chip eh, kĩrĩa rũri nĩ rwĩkĩrĩtwo nĩ rwĩkĩtwo practice mwĩrĩ ũrĩa rũgũkorwo uh, rũkĩruta wĩra na kĩrore gĩaku. Ona niĩ no njĩkĩraga okorwo nĩ nĩ ta andũ arĩa makĩrĩhaga mathibitarĩ na insurance nĩgetha ũrĩhe na kandi ĩyo ũgathiĩ ũkerwo weka kĩrore yako. Hebu finyiria pagusa kidogo ona gĩthurano tokĩo tũgĩthurana nakĩo weka kĩrore ũgekĩra kĩrore ũkeyona harĩa ũkoiga hei na kaĩ tekinoronjĩ ĩno nona ũrĩa maũndũ mahũthire caitani nĩwe ũhothagia rũgendo caitani ageragia kũhũthĩria mũndũ rũgendo ũrĩa kũngĩhotekeka rĩu nĩgetha ũcoke wĩrwo rĩu ona to kĩara rĩu gĩkĩ kĩara rĩ nĩ gĩa kuonania wĩ registered na ndũngĩaga gũkĩregisterwo rĩu ningĩ ũgacoka ũgakĩrwo rĩu ona nĩ ũkũheo namba Ĩĩ, namba ĩyo ĩgagĩkĩrwo haha. Thakame rĩ, na mwĩrĩ rĩ, itiraingĩra 777, ikũingĩra 666. Rĩu namba ĩno rĩ, rĩu ndũrĩtindaga ũgĩkua thimũ, ona bica hĩndĩ ĩyo nĩ igũthengio, ng'endo nĩ ikũhũthio, tondũ caitani arageria kũhũthĩria andũ o ũrĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Sweden already mekĩte experiment ciao cia andũ cia cio andũ mekĩrĩtwo mũno yes yes ĩno nĩ gũthenga tondũ eh, angĩkorwo ĩno gaka gakĩrutire radio gakĩruta tv kabuti gakĩruta rĩu ona ũmũthĩ ũngĩenda news ũgũciona thimũ-inĩ tũthiĩte ũguo tũthiĩte o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa Aingĩ aitũ tũrorete mbinguni, o ũrĩa kũrakĩa kũrakĩa tũthiĩte matu-inĩ, na angĩ aingĩ marathiĩ mathiĩte kucimu. Ngai arotũteithia njĩra itũ ĩkorwo nĩyo. Bwana asifiwe sana. Atĩ kwa airport wanaangalia macho. Ĩĩ. Nĩ tũthire ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei ndĩmũthagathage. Ndimwĩra maũndũ maya mothe gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga, gũtirĩ kairia ka i kana gakururo ga t gatekũhinga watho-inĩ. Nĩ wega ũmenye maũndũ maya mothe ũrona magĩkĩka nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga. Danieli akiuga atĩ naguo ũmenyi wongerereke mũno. Ũmenyi rĩu wongererekete ũkinyĩte maitho. Ati inatabiriwa kuwa hivi karibuni images zitakuwa kwa hewa, hakuna haja ya televisheni. Nawe Mungu ti ũthekagia na ũkamakio nani, but it is very true. He mũndũ nderĩte atĩrĩ, na nĩndirikanaga ngĩhe Reverend Lecho ũhoro ũcio, ngĩmwĩra nĩ wona generation ĩrĩa tũkinyĩte nĩ ĩkũhota gũtap mĩgambo ya Iburahĩmu tondũ ĩ rĩera-inĩ. Tiga ũguo rĩu muonaga mbica ũkaiguaga ũcio nĩ Iburahĩmu magĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Isaac kũrutwo igongona. Baba, mbũri ya igongona ĩha, ũkamenya nĩ maandĩko nĩ Iburahĩmu, ũkamuonio mbica ciake tondũ tekinoronjĩ ĩrathiĩ o ĩingĩhĩte na ĩnenehete. Ngĩmwĩra ndĩramaka mũno, maũndũ mangĩ nĩ ndikwenda kũmona. Ngĩmwĩra nginya mbica cia Nuhu agĩaka thabu nginya no akĩhunjĩria andũ nĩ tũgũcigua rĩera-inĩ. Mwĩrirei tũkareherwo andũ magĩtheka na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ live. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndarotire kĩroto gĩkĩgia baba mũno na ngĩmũthumbũra mũno, ngĩmwĩra niĩ baba ndotire andũ othe megũthiaga na rendio matũ. Agatheka akanjĩra ai kandũ magĩtuĩkĩte, kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, kandũ magĩtuĩkĩte njeru atĩrĩ magĩthiaga nginya na rendio mũgũnda. Ngĩmani icio na ti cia mũgũnda, nguona thimũ icio rĩ andũ marathiĩ macithikĩrĩirie ũguo. Ndĩ mwana mũnyinyi mũno na nĩ ngwendagwo na niĩ rendio ĩyo no ndikũmĩonaga. Niĩ ndacokire kũririkanio no mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ akĩnjĩra, nĩ ũririkana hĩndĩ wagiĩte baba wanyu no ũndũ mũna na mũna. Ngai witũ nĩ atũteithie atĩ nginya pension imwe irarĩhwo nĩ atĩa i andũ a Ngai. Nĩma nĩ tũthire. Tũrĩ o hamwe, githĩ mũtiakĩona maũndũ macio rĩu marathiĩ mokĩte mahũthĩte. Rĩu angĩkorwo wakĩrora ũguo kamera ĩno mbica yakwa ĩkoima mwathani rĩ. No ndũgetigĩre, ndũkae kũmaka na ndũkae kũguoyohio. Maandĩko marĩtie ruoro rũrũ kana thithi ũguo moigĩte nĩguo, na gũtirĩ hĩndĩ magoka mainie kana marũgamĩte, magoka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ũguo nĩwe ũkeyendera. Maũndũ maya mothe nĩ ũkamakana na nĩ ũkamatharia na mũgambo wa kuga ndikuorwo ruoro rwa ndaimono kana ruoro rwa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ wega gũthiaga tũkĩmenyaga harĩa tumĩte, harĩa tũkinyĩte. Na andũ othe marauga, hĩ, nĩ development. No nĩ development ya gũkũrũria kwa ngoma. Do you know that? Nĩ technology. No nĩ ũramenya nĩ technology ya gũkũrũria kwa ndaimono. Ti njũru, nĩ njega tondũ nĩguo thĩ ĩkĩrĩ. No rĩu rĩ, githĩ ti ũkĩmenya noguo mahinda marathiĩ makuhĩrĩirie ma gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamaũndũ maya mothe katarĩ mo maroka mahingĩte. Na nĩ megũka mateng'eranĩtie namo. Na nĩ mweka wega nĩ kũnjĩra maũndũ maingĩ. Ona mangĩ itaraiguĩte ma maitho, no no ngĩonaga we ũkamenya hau hena ũndũ. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Ũguo noguo ona mbeca irathiĩ ciagĩirwo kĩene. Ta rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, tũkĩaria ma, mwĩrĩgĩte gũkua cash rĩ. Mbeca ciothe ũkuaga nacio haha kana kandi-inĩ. Thimũ ĩgaconnectwo gĩkĩ gĩkĩ. Rĩu nao aici a mĩhuko rĩ, mũrenda marĩe kĩ? Tondũ nĩ mwaga gũkua cash rĩ. Aici a ngeta mũrenda marĩe kĩ? Bwana asifiwe sana. Oh yeah. Ngai nĩ mwĩhokeku. Pickpocket anga nĩ ta magĩthirire. Nĩ matũraga na ngeta. Rĩu icire wĩkuo rĩ nĩ wa tekinoronjĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mbeca ciothe na inyuĩ mwagĩcikia haha rĩ, ithe tikĩo ũranyitwo ũkerwo heana pini. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Biũ biũ. Onawe ũngĩka mathabu George Kĩarie rĩ, wĩrĩgĩte kũigua mũndũ ũraborwo rĩ. Tondũ rĩrĩ, maciringi mathirĩ makũborwo, waikirie mbeca ciothe thimũ-inĩ. Ona ũyũ rĩ no ũire thimũ kana ũiywo ATM wĩrwo ũkĩrute mbeca kana reke makĩrute wĩra ona niĩ ona niĩ ngũkiuga ta inyuĩ. Ona marĩgĩraga mbeca gwaku mũciĩ wa mbũi witũ ciĩkũ. Ta rĩu niĩ rĩ, niĩ ta rĩu ndakĩmaka mũno ũmũthĩ ndĩna kĩbaũ nyũmba na ciumanga ngiri na igana ndetio nĩ John. John ndendaga kũnyona na cash. Rĩu rĩ ndamaka. Okay, ndiraruta na ũndũ ũrĩa itarĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ona akaunti rĩ ciothe ci haha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ Austria wametupa warning ati tujitayarishe blackout soon. Tununue maji, tochi, radios za battery na chakula ya 2 weeks. Something is coming up again. Ngai nĩ amũteithie mũno na amũhithe mũno. Ũndũ ũcio ũthiaga ũgwatanĩtio ũguo, bũrũri ũyũ wambĩrĩria, ũyũ ũngĩ ũgacoka ũkaigua nĩ thĩ yothe. Ta rekei ndĩmwĩre, ta mwĩharĩrĩriei gũtungata Ngai na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũhotanĩra. Wĩ kũu wiki icio igĩrĩ nĩ Ngai ũgũkorwo akĩaria nawe. Ĩ nĩ mũĩ igogo ti thiru cia gũtwarĩra Elija mũgate. Elija nĩ wathiru. Na rĩ korwo no ũtuĩke ũmwe, na rĩ korwo no nduĩke ũmwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hey, some stores are refusing cash nowadays, card or credit cards. Wow. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Yes, o hau nĩho tũrĩ na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kũguũrĩrio. Na nĩ wega kũmenya maũndũ marĩa mara happen nĩ ũrathi ũrahinga. Nĩ ũrathi ũrahinga. Na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Reke twambe tũkinyie hau tondũ mathaa maitũ no magĩthira, na no wega nĩ tondũ nĩ twateretanga na nĩ twahingũrana matũ na meciria, maitho, twaigua, tuona, twarora, mwanjĩra ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na ikinya rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mũico, na nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩratũma ona ngoro yakwa ĩigue kĩeha, nĩrĩo ũthamaki wa thĩ na wa kanitha. Nĩ ũhoro ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno na tũtiĩthiĩ haraihu. Na gũgĩkinya hihi ihinda rĩa mweri ta wa mũgũ, ta wa tukiuga mwaka ũyũ ũthire tũkinye mweri wa gatatũ next year, kũringana na ũrĩa roho wa Ngai arandeithagia, tondũ nĩ ndaraga mahinda na mathaa. Niĩ ona korwo anga nĩ ndathoma thomete ingĩatuĩkire scientist. Nĩ ndĩrona kũrĩ ũndũ ũkwĩhiũria, na nĩ ũndũ ũgũkorwo wĩna ruo mũno, na ũndũ ũgũkorwo wĩna thĩna mũno, na andũ nĩ mekwambĩrĩria kwagĩra, haha ũnyite mũno, ũnene kĩene. Andũ nĩ mekwambĩrĩria kwaga bata wa indo, no nĩ arĩa mataũkĩtwo nĩ Ngai. Yes, ũguo nĩguo. Ngai nĩ andeithĩtie mũno maũndũ maya na ngahoya Ngai mũno. Ngai nĩ atũteithie. Rũngũ rũrĩa rwakũrĩirio Jona rwarĩ rwa kũmũhumbĩra riũa nĩgetha ndakahĩe haha tondũ arĩ mũthuri wĩ kĩhara na ndĩronire ona nĩ gĩakwa haha nĩ kĩroimĩra kĩhara haha ũguo ndĩronire hena tũcuĩrĩ tũtarĩ ho ndiũĩ tũthiĩte kũ. Rũngũ rũrĩa ũkũmererio nĩ Ngai nĩruo ũgũkorwo ũkĩrĩa, nĩruo ũgũkorwo ũkĩnyua, na nĩruo ũgũkorwo ũkĩhumba. Amen. Ndakwĩra atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, rũngũ rwa Jona rwarĩ rwa kũmũhumbĩra riũa ahote kũhunjia. Rũrĩa ũgũkũrĩrio nĩruo ũgũkorwo ũkĩrĩa, nĩruo ũgũkorwo ũkĩnyua. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩtũhe rwĩmbo rwa kuma. Kuria nĩ akomire. Tathiĩ ũrore kana Kuria nĩ akomire. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri. Njĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeire ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagia ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.